Igongona-inĩ rĩa mwanya na rĩrĩa rĩkũrehete hamwe atongoria mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Nairobi makĩaranĩria na atongoria atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ambunge John Kĩarie, Joseph Wainaina na mũmbunge wa Njeya George Kariuki magĩtongoria igongona rĩu maugĩte matigwĩtĩkĩra mũgĩkũyũ wa Nairobi kũgayũkanio. Wa mbere twacira twaiga Nairobi nĩ ĩrĩ ene, twaiga Nairobi ti kĩoro, twaiga Nairobi mũndũ ndariumaga o kũrĩa oima agoka kĩoro Nairobi agacoka akainũka. Wa kerĩ twaiga Nairobi tũrenda thayũ. Atongoria aya nĩmokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua makiuga ũteti wao nĩ mũhĩtanu na nĩ wa kũgayũkania rũrĩrĩ. Twoire mũndũ ũmwe tũkĩmwĩra nĩwe vice president wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ndi ũrĩa mekanire na president agĩthiĩ agĩtũtigania, rĩu aratwĩra tũthiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa tũtoĩ nĩkũ na tũtigwĩtĩkĩra, na ndĩrona inyuĩ nĩ mũregete na arauga atĩ ena Gĩkũyũ othe, nĩguo ena Gĩkũyũ othe kweli. Kariuki na ũrĩa auma mũgeni wa gĩtĩo mũcemanio-inĩ ũyũ yahinyĩrĩirie rũrĩrĩ kwĩmenya matikae kũgayũkanio. Mwenye anataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, huyo tumelaani na tumekataa mambo yake. Tumesema kama yeye anataka kupeleka mambo ya ukabila kwake, apeleke kwa jamii yake, nyumbani kwake, lakini sio kwa Wakikuyu. Sisi Wakikuyu tunataka kuishi kwa amani na Wakenya wengine wote, na tutatafuta uongozi tukiwa ndani ya serikali, sio nje ya serikali. Atongoria magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma gwĩthema kaimana na gũthikĩrĩria arĩa marenda kũmarutũrũra thirikari-inĩ, maugĩte atĩ muoroto nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũkenya o wothe nĩagunĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.